ite na uma ira no tufikiri gotodo no maana kihoto kia wakati kanila kiwa teugi igoti-ini kihoto kia na leo kona igoti-ri eso tena kihoto transaction oria rigitutiganiria ni ora to ese iri mauro no me kwagirira na ni hinya muno gucoka ire mauro te kwagira muno ma kwigi uguo Asante sana ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na wegeithia mũno andũ athĩka na ũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Asante sana ketue thimũ ĩngĩ. Kameme TV hello. Ũcio ndaigua tarĩ mbarire wa kũrĩa mwena wa Kabatini. Ende munyere wa mbarire wa Kabatini. Ndakũrehera mũmbunge waku haha. Ngaigua mũno ngakena. Ĩni ũhoro wa rũcinĩ. Mwaramuno gwetwa ũkĩra twara Ngai nĩgire kuirĩte nĩ gũtheka kanĩte. Mũno kwanja tũcokie ngatho. Ngai itũ nĩatũririkanĩte nĩ wega kũrĩ we. Nĩguo. Ingĩ ndĩkĩmũnja ũrĩa wa manĩnda ũkoragia andũ ũhoro wa gũcokia ngatho. Nĩũkĩũĩ ndĩ bũrũri wa kũhunjia thayũ gũkũ na ikungũra twĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Othimũ ũhũraga nĩ ũiguagia wakwa nĩ ũhoro wa andũ kũnyitana. Nĩguo. Reke njuge atĩrĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ a marathinga ũhoro ũrĩa wathiĩ na mbere thĩinĩ wa Kenya mathiaga igoti ndagĩka ya mũico. Hihi kũrĩ umithio monaka nĩ harĩ ũndũ makoragwo moĩ. Ũndũ wa kerĩ-rĩ, no gũkorwo andũ aya ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ kandi ingĩ maigĩte akorwo nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaugire atĩ na kĩhoto maũndũ makwongera gwĩtwo atuĩka atware igĩrĩ. Haya, hau nĩ ndauma. Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩtũonire Maraga nĩathire na agĩikia kura. Kĩu kĩarĩ kĩonereria kĩega atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩetĩkagĩria nakĩo. Kĩu nĩ kĩũria gũikia kura tondũ korwo gĩtiarĩ harari ndangĩathire gũikia kura. Kĩũria kĩo ũnjokire tondũ Akenya ningĩ kuona nĩmareyũria ciũria icio nĩgetha tũmenye harĩa tũkĩrĩ nĩ hatwarete rĩu. Very true. Na mũkĩrĩ na mũthenya mwega. Nĩ ngatho mũno bwana Mbarire, geithia mũno andũ a Naikuru na andũ a Kabati-inĩ na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Asante sana. Wanyambura? Wanyambura na wewe. Haha Thika ni. Muri o hau Thika? No mbura wako ni. Nĩ twerwo nĩ kwĩna mbura Thika, reke itũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Nĩ tũrokĩrwo nĩ tũbiũ wega. Twageithĩka. Mũthuri ũrĩkũ? Kĩmani wa Ngũnjiria hana wa Ititũ? Mũthĩ kaĩ nĩ ũtuĩkire andũ different Oria tu Wanyambura nĩ tũrakũigua. Kũringana na macira maya maratwarwo-rĩ, mũndũ angĩ mangĩaga gũkorwo ningĩ makĩyumĩria ciira ũcio ti gũkorwo gĩcirwo Maraga ningĩ acokeire majaji make matineyumĩria-rĩ, no gũke ihinda ũteanĩrio ndagĩka o yothe. Kĩũria kĩega mũno Wanyambura, reke tũgerie gũgĩcokia oro rĩu. Aya, nĩ thengio mũno Ndung'u Wanyambura, ũcio nĩ Ndung'u Wanyambura kũrĩa mwena wa Thika. Asante sana. Ndiũ kana twĩna thimũ ĩngĩ tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Kameme TV hello. Hello. Eunice. Hello. Hello. Ndĩ mwega mũno ĩ. Mũndũ nũ na watũhũrĩra kuma kũ? Ndĩrahũra kuma Naikuru ĩ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Scholastica. Scholastica kuma mwena wa Naikuru. Ũhoro wa rũcinĩ? Mwara gũkorwo wega Naikuru? Ndũgamĩra ho. Atĩrĩrĩ, ũhoro waku ũrĩ okuo wega? Haya, ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Scholastica? Aya, ndĩrure anga tũtiraiguana. Thiĩ na mbere ithuĩ nĩ tũrakũigua. Nĩũrandigua? Mũno. Atĩrĩrĩ, mũrecimi wa Kĩmani. Ndĩraigua. Nĩũrandigua? Ndĩrakũigua wega mũno aria mami. Atĩrĩrĩ, nĩwe mwega mũrecimi wa Kĩmani? Ndĩ mwega mũno. Ndĩu njĩtagwo Scholastica ĩ. Yes. Wawainaina. No nĩ ndĩraũria atĩrĩrĩ.
Oria turako igwa muno. Ni tamuheshimi wake manilido. Ndio amudo yotora na proterari. Na magazo kio idosia dole. Na magazo kio idosia dole. Ne twako igwa. Noradigua. Endelea tu. Die na bana turako igwa. Na hoba de ado agere to gotora to te kurutawera nodo wa modo mwana ne moe maya kimache. Netoko chokio, netoko chokia heana tu nengo chokia. Gweciria thimo ina ni ora tugaga technical hitch. Aya, ungeigua kiugo twanyita. Ni oria kiuria twanyita. Angikorwo mwirorari hihi ungeigua ni uratuhurira thimo na nduratuigua. Itu ni turakuigua wega muno guku. Koguo ngeuria kiuria thie tu na mbere ni tukuigua kiuria giaku na tukorwo tugicokia guku thiini wa studio. Twaririe horo wegie quorum na mwagicokia kiuria kigie quorum. Haha tugithie thiini wa Ciira uyu riu ri na scholastica ni aroria wega muno akoria kana tugutura haha ri muthiururuka uyu mark time ino turahura ri he undu thiini wa watho njui kugaga Ciira no nginya ukinya handu uthire tutingitura thiini wa Ciira ati tuture tondu tutire irimu na wa kirimo niguo turaga kiharo tukarikiriria ha tukurikia atia Ciira uyu wega uria wiho ri spring court ri ndihana magoti mangi taone yanite thiku iria Ciira wagire gucirwo na thiku iria mundu agire gwika application na Ciira ucio wagire gucirwo thutha thiku cigana taune turamenya ati within wekinya 20 kiruta 22nd by law neither made kana matiende no makameke ruling. So those are the structures here secret yake. No odo mwathie kugete na very important. Mwathie na kugete kagweta shugo cia kugata riri. Oro amashira mayari. Uthiaga magacoka ri. There's something wrong. Twagire kwambiria gwiciria. Agweta kiugo kia bata muno. Na kiugo kiu ni ngunyita mwathie baru muno. Ora twai tugithomaga muno ri tukiega muno ri nugo twai tugikigaga muno tando argument mweri tinya mucia gutoma tukinye igoti-ini to mundu mamwe ni very simple na mutulele itu atwana kroza nguombere ni tofauti no ngorora mwathi ugari ora twari tukihegaga muno ri githomo muno ri twai tugitega kindu gitagwo wisdom igathikuraga ora makanitha mathi makingihaga muno ri tugai tugiteaga ciugo na musimamo wa ibuku ria Ngai. I think nita mehia twai tugikiritaga muno mehia tondu tari wongerora ri oro Supreme Court ri ni muhuthu muno makiria na ni ukugwetete kiugo kuna no yenda gucokera ringi riria King Solomon atumia ri maciarire ciana ri makigana problem mwana umwe kwa kugucaniria ri King Solomon ri ndetire ndagitari wa DNA nigetha menye mwana watigara ni wao. King Solomon ri ndetire wakiri nigetha wakiri okagucira horo wa mwana uriku wa mwana uyu na maundu imwe tureka uria kire atumirie kindu gitagwo wisdom ndatumirie kanitha ndatumirie ugi wake atumirie kindu kiria hetwo ni Ngai gitagwo wisdom akimenya ndoya ruhiu taru mwana uragucira ni atumia eri juga mwana waturanio maita meri ningumenya nyina wa mwana tondu nyina wa mwana ri definitely ndetekera mwana weke ati auragwo ekuga reka mwana ucio ikare na ng'ania reka ikare nake no ni ndionaga mwana uriku that was wisdom which ari ha tuthiete twai tugithomaga muno ri tukathi makanitha-ini muno ri twai tugitega kindu gitagwo wisdom na ni kwenda gucokera juge atiriri neither we bishop neither we professor neither we chief justice neither we wakili ogela wisdom in maundu macio mothe maundu mau no makambiria kuyumba na gucha hau ni uturete na hau ni mwathie kugwetaga tondu it's so worrying maundu mamwe ni maundu mahuthu muno tau juge no gwe muhano kuri atiriri mutumia tawaturukana kana andu samburu aria marithagia ng'ombe nyingi muno makeria ri mataraga ng'ombe cia watea angiohamite 10 ohe na kamubiro ukana karunyekire abanga ng'ombe ciake kana mburi ciake yongerereka akambia kubanga kamuti kangi na angibanga mite 10 akihagari ona ukawe na degree ukawe na computer ndungora ithabu ria mundu ucio tondu ithabu riu ni accurate niguo rihana. So I think we are also lacking kwaga wisdom
na kurumira maundu mamagire. Second, no agire guthima atiriri bururi uyu uri turaucokia tau maraga he undu agire gukorwo agiciria. You see the damage that twatonya ri already twagire gukiria economy itu tugastrain muno hede wengo andu anasa mathia makire economy ira Kibaki arehete view makimihora igicoka zero uhura okatonya ame twara ria tuthiete wega muno makiria ri riu ninge menda kuhura economy ni gicoke zero ugora 15 billion more than 15 billion twaroga mama ira mothe stock exchange investors twaroga mendo ciothe na mbeca twatumirire irora mbeca twa budgetete cia CDF ciana free education no twathie ya form 1 mweri uroka mbeca ciothe twa budgetete cia kwenja demu oria mwathi nawe kugwetete horo ucio wa bururi ati twagire gwiciria horo wa demu nene icia gutega mai tondu mai maroka magathukia darasha otogu watuoni haha na guku turukana no mai macoka magathie ku magathie on waste maundu mau nimo turathondekete mothe na budget eka maundu macio mothe maraganegire kumenya atiriri Uhuru kana thirikari ndari handu iko print mbeca cia guthige thurano ikugucia mbeca icio kuma ministry-ini iria rekiritwo kuo thiini nigetha tuthie githurano by law. I think those are the wisdom ile toge ko tugiciria how tipu planning ya mwena-ini wa thirikari bwana mwathi tondu warire tungiuga ati mbeca cia gucokerwo githurano ri thiini wa katiba ri ni hakoragwo hena provision ya gukorwo kwina runoff. Mwaka wa 2013 re kendekia kiuria mwaka wa 2013 mwecire kuri na ciari bilioni kenda iria ciatuitwo nicio kungikorwo kwina bilioni 6 iria ciatuikite atiriri nicio cigukorwo cigituika kungicokerwo githurano kungithie runoff ri icio nicio ikuhuthirwo mbeca icio rire kwagire guthio runoff cigitwarwo kwi Uwezo Fund. Mwaka uyu gutirana mbeca cia githemba kiu ciraigitwo kando no ikorwo cio no ndakwira atiriri the end of the day kone twathira runoff wi uri mbeca icio gitiguthire ngiathire ciurire ndenda kuga atiriri mbeca icio ri ni ciateithirie umuthi mwathi mbeca icio turi ajumbe ri tuhetwo constituency 290 ri tuhetwo milioni 17 o constituency iria tukombanagira itari faida na ni iteithitie andu aingi muno aitu wa biacara niguo ndageria kuga atiriri ona ta ici ri no igirathire handu giteithia bururi. That's what I'm saying, not kuga ati planning gutiri mbeca cia muthemba ta ucio but ni ciagire ko igituteithia na njira ingi faida. Kiria gatuma njuri uguo ni tondu no uga CDF na ndikuona haria CDF ikuruhanitio na elections tondu ungiuga ati mbeca icio cirauma kwi ministry ri uguo ni kuga atiriri wira wa thirikari ni ukurugama na hindi iyo githurano giki gia gucokerwo ri ni kiari expected. Mbeca ici tari uri cia CDF ri tukoragwo mweri uyu ikoragwo ciumite mbeca cia CDF but no ndu wa gukorwo attention yothe ĩ siasa-inĩ ri na karagaca icio ri you see sometimes it delays na riu already tukoragwo tuonete mbeca icio mweri uyu nigetha andu magitonya January ri aria moyo macukuru ri na aria marathi tugakorwo twakite irathi na twikite maundu maria mangi mothe magire gukorwo magikwo no ndu wa siasa gukorwo ci nyingi attention yote gatonya siasa-inĩ ri no ikarehe planning you sometimes a bit of complication. Chief Justice David Maraga ni akiriate Chief Justice David Maraga ni athire agikia kura na niguo guciria ni kirofi na ni mbaririo kuragia significance ya Chief Justice David Maraga guthie guikia kura ri yariki. Significance yake yari kuga ni Mukenya ni voter ni registered voter na ni athie gucagura mutongoria wa bururi hari andu aria mokite aria mari karatathi-ini ga gucagurwo no mwaka tweherania undu ucio no ndu ri guthii igoti-ini tondu athii igoti-ini ri athikagiria mateta maria marehwo the petition iria ciarehwo we eko guo ta Mukenya kuga ni ndathie guikia kura na ndathie ndacagura mutongoria wa bururi na uria gucagura no egugicagura Ciira woka igoti-ini ri ndu agaikarira Chief Justice okay ndu athikiririe mateta ma mundu uria warehe na kire gituma arute undu uria kuga muico-ini moimirira ma Ciira ucio ni kuringana na evidence iria akureherwo okay kogwe guthie athire gu fulfill katiba ya Kenya ta Mukenya no makajagurane ni wega gucagurana na ngiamura gucagurana. Sorry mwathi tondu concentration yakwa ni amba yora kidogo na yora tondu wariri he news toba kujita oro riu ikio kunaga ngirora haria
Governor wa Nyeri wa Mwaga Kuru nitugukorwo tutumwetereire muthenya wa umuthi na auma njira agiuka guku no kuringana na riboti iria twakorwo tukigia ni ati ni gwakorwo kwina mutino wa barabara hari uguo hakuhi kabati-ini twetereire gukorwo twina details cio ndu cio no ni tuona ni hena mbica turakorwo tugithii na mbere na kunyita no tutikwamba gukuonia ro riu nginya hindi iria turikorwo twi very sure ni gikirathie na mbere koguo governor wa Nyeri wa Mwaga Kuru egukaga guku tondu ni turamwitite muthenya wa ira ni turamu invitete oka guku no barabara-ini agiuka guku agia na accident details ya accident yo ni tugukorwo tugikuhe o uguo tabarire no gikorwo githie na mbere no uguo tugukorwo tugicinyitia nikio gigutumite concentration yakwa ni ndona ndaciria hiri undu urekeka koguo riu athi igoti-ini aguthikiria judge na nuguo gukwirite igoti majaji mari gukorwo like Caesar's wife ugakorwo na netanya mwire chikaro barathi blinkers matiroraga this side marora evidence ira mareheirwo hau mbere yao riu ri we no akorwo eta mundu agithie kuhura kura ri he undu oimirire hi utari wa giceria na we tuira wake gutinda giceria mundu mana mareka ate mareka matari ma giceria ni guthikiriria uria wakiria wa kumwira ati gwekekire nake akarora na sheria agachirora ageka atia akaruta interpretation yake nigetha akamahe moimirira guikia gwake gwa kura gutire handu kwina bearing ene no ria Ciira guthie guthikiriria we arutire wira wake civic duty yake ya gucagurana aya bona mbarire gwiciria ni twacokia kiuria giaku reka tuwe thimu ingi Kameme TV hello mundia uhoro waku uhoro wakwa ti muru ni mwega gukuruiro ni mwara hukoro wega ingithiria mundu gwitwo mwathi ndageithika na mundu gwitwo mweciu wa makuria Naikuru ndageithika undu wa mbere tuge atiriri no wega nguru tondu ni tukenaga riria kurehe andu acio na njira mweciu wa kimani wa nguthiria atiriri agicoka na mandiko-ini gutiri andu marahire kura nyingi ta Kiambu kaunti koguo ni turenda mwathi ni athie kundu kuo nake agatwariririe atirikio ndiko ni tutiriganirwo you know mwigiri wa Kenya araganire kura iria nyingi ndio turatongoretie Kiambu kaunti no kenduge atiriri riu ningi mburu ni twatukanirwo ringi tondu tuna maoni ahanda Ciira igoti na ni tureka na ndagito tawo turaina na baadhi ya kuliko bila nyanya yawa dikasarani guku ndo tondu akina ni gitwa ina kusaidia nini sinyi igara no muri uthira riu Julia tirire boru tunategemea ni next week Tuesday riu ni gitu gweterera thiko ingi 14 tondu ni uragithire Ciira brother gweterera thiko ina ni magu tucokeria yoke ni githuria tirire mundu gwitwo maraga ni twonire agithie guthurana tondu niguo wari watho na kono uririkana ndio ngetwe ndio atiriri ati kila giatumire Ciira teanirio ni process ti uhoro wa uji wa kura na riu ningi ni gwatuika ati andu amatiathire nomination kuringana riu ni haria mundu gwitwo mwao ni ngatho gwiciria njo mundia ni ora mundia ni tugucoketie kiuria kiu giaku kia Chief Justice no kio twakorwo tukiaririria haha gukorwo agithie guthurana na bona mwathi atwerethera wega muno atwira atiriri athia ku exercise civic duty yake na athie Ciira-ini ucio ni mundu completely different niguo auga bona mwathi haya tuwe thimu ingi Kameme TV hello hakuna simu ingine haya tuthie na mbere tuthiire uhoro wigirire mundu gwitwo Raila Odinga ri muthenya wa ira ni turonira ndio kana ni mukuonete ka clip kau hari uguo TV-ini ni arathire marauga ni megucenjia kuma Safaricom mathie thiini wa kiria ya Airtel na wandu wana andu aria makoragwo makiruta wira na Safaricom ri ni mokete makauga undu ucio wahota gukorwo kihotomia biacara ciao o ni kuga atia nasa ni manjitie gutuika successful na kiria yao la kanyambe juga atiriri itana kinyagu na guhoya ri o ria mwathi auga ri maraga tawo ni atuite Ciira ucio wa uria atuite githurano gicokerwo ri it was very important for him guthie kurumira ruling yake aikie kuronekane nekia kura kuringana na ruling yake to no ituike challenge maybe thura kuriete to no aikire ruling weri we na kura no aikie kura so I think he did the right thing tugioka horo wa NASA uhoro maranyita makaberia gukodemu kuga kana kurega kuga ati ni mauma Safaricom ni mathie Airtel ri ogoro wega hari o siasa to Airtel ikipeke yake Kenya wena thimu nyingi muno Kenya ti thimu imwe ti line imwe ti kambuni imwe ya kiria there are so many companies koguo ri no akorwe no kora wake wa interest hina
Tandå andå acio nä arä a mathakaga kandi ciätagwo poka na kå hitha må bira wa white ahota gå korwo kå u hihi nä onete opportunity na shares ciake ciä kå u hihi no akorwo agä cenjia na tandå nä tå wega biå nä arä shares gwa Safaricom ngwĩcia hihi arakorirwo wendia ndikwenda kuga ũguo nĩguo kũrĩ hihi tandũ ũteti ũyũ witũ rĩ ũrĩa maũndũ mendaga kũrora na kũu thutha under the table ahota gũkorwo arendirie shares ciake na thimũ ũrĩkũ. No, I think that is not the way. Mamenya kambuni ĩyo rĩ kambuni ĩyo nĩ ya kuma India nĩ ya India owned fully Airtel fully owned koguo rĩ na tandũ interest yake nĩ koragwo mũno maũndũ ma njari no kĩo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na bata na andũ a Kenya tandũ ũngĩrora rĩu rĩ Safaricom nĩ yao nĩ ya public tandũ ĩna shares cia public everywhere na hihi rĩ nĩ ũrĩ ũkonania rĩrĩ ti Safaricom arũa na Kenyans mena shares icio nĩkĩo ndĩrakora ũteti ũmwe ũngĩgeria kũ focus na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no ũkorwo hihi mũndũ ena interest ciake cia mũthemba no akadrive andũ na rĩu rĩ kwambĩrĩria kũgayania nginya companies na maũndũ marĩa mangĩ rĩ tũuga augire yo ena problem we nĩ acenjia auga andũ matigacoke kũnyua iria rĩa Brookside na Brookside rĩ ndangwenda gũkũra ũkũringana na ũgo wakwa na ũrĩa njũĩ rĩ Brookside no horo wao rĩ they are consumer oira wao nĩ gũconsumiria ndirĩ ndona iria rĩkiuma kũndũ kũngĩ tiga Kiambu na kũrĩa kũngĩ iria riumaga kana gwitũ na Ikuru ĩgĩthiĩ nakũ ndirĩ ndona thamaki gĩkamwo ikenderia Brookside iria tondũ thamaki ndĩkĩrĩ yakamwo no twathi horo wama thamaki ndĩrĩ yakamwo nĩgetha gũtuĩka atĩ hena uhusiano wa rĩrĩ wa iria rĩa thamaki na Brookside nĩ ũteithio harĩ kũmatwarĩra iria for the health ya kũmateithia maũndũ mao and I'm sure Brookside hey marokete gwitũ magĩka marketing magĩtwĩra marenda matũteithie mũno tũige ng'ombe mo because mena order nene mũno marenda gũthondeka mũtu ũyũ wa kĩrĩa wa iria rĩa mũtu out of Kenya market nene mũno ona matihutĩtio na kuota koguo mangiuga nĩ gũthiĩ nja rĩ the market is there ũcoke ũririkane na nĩguo ngũmaririkania na ibuku rĩake mũndũ angĩaga gwĩka wega ũmũririkane na kaũndũ kamwe na wĩka wega Brookside mĩaka ĩho na angĩcomplain ũguo kĩdogo ũteti-inĩ Brookside yaheire Gor Mahia 38 million suppose 38 million kũndũ kũnene atĩrĩrĩ iyo ndĩrĩ na ũhoro wa gũkabira ĩtandũ andũ aingĩ rĩu twĩ mwena witũ tũragĩa atĩ makehe andũ a Maethĩka United nĩmeka atĩa no ngwĩciria focus yao rĩ yarĩ ya the whole country koguo ona Bidco rĩu nĩ maingĩra ningĩ Bidco niĩ ngiuga atĩ if Raila is genuine angĩraugire atĩrĩ andũ arĩa me kambuni icio ciothe rĩ maresign a mwena wake wao maresign yothe he kĩũria haha kĩrarĩ na Ragalo na nĩ nyonete kĩũria gĩkĩ maita maingĩ mũno nĩ kũrĩ kambuni ya thamaki ĩtagwo wa Magana na ĩkũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ nyonete kĩũria kĩu maita maigana ũna onokorwo kambuni ĩyo by the way nĩ kũgwa ĩragwa ndirathomaga article ĩngĩ haha atĩ mara process thamaki 4 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe inya thamaki ndĩrakũra thamaki 4 fish nĩguo ti matohoho nĩ ũndũ wĩ internet-inĩ kĩũria kĩrĩa kĩoragio nĩ atĩrĩrĩ thamaki kambuni ya thamaki yakĩtwo atĩa Nyĩrĩ ĩkaga gũthiĩ gwakwo kũrĩa mwena wa Gĩthumo thinking ĩyo mĩtaga atĩa lazy thinking nĩ meciria ma lazy nĩ nĩ ũgũta wa gwĩciria tondũ andũ maheirwo iria ciĩtagwo dams cia gũthondeka thamaki Nyĩrĩ na ikiuma nyingĩ mũno thamaki cio ima nyingĩ nĩguo andũ meciririe na kũu private people magĩcia make kĩganda gĩa thamaki ti kĩganda gĩa thirikari koguo kũrĩa Magana ĩranagwo nĩ county government tuda ikiwa nĩ thirikari ya kũu nĩ mũndũ girĩtie ya Homa Bay kana ya kũrĩa kũngĩ no ngwenda kuga ũũ gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩatangathwo ũguo rĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mũtari mũnene wa atari arĩa anene a nasarĩ etagwo David DD na nĩ mũndũ ũkoretwo akĩandĩka maũndũ maritũ mũno ngathĩti-inĩ mĩaka mĩthiru maũndũ ma gũcambia nginya rĩu karigagwo haya karĩ kĩ agathiĩ agaginya gatorokia kona tarĩ ũrimũ na nĩ mũndũ mũthomu mũno
nĩ andĩkire Twitter akiuga rĩu rĩ nĩ mũroire ũtongoria na mũroya mbeca na wĩra witũ ta NASA nĩ kũnina mbeca cianyu tũcoke tuoye ũtongoria. Koguo plan ĩyo ya gũthiĩ kuma Safaricom gũthiĩ no kũgiria Brookside kũgiria kĩrĩa kĩngĩ, the end result nĩ kũhotomia uchumi wa Kenya. Koguo igua dealers a Safaricom makĩnegena atĩ nĩ makwaga wĩra rĩ, andũ milioni mũna makwaga mawĩra rĩ, arĩa matiramaka tũmenye ũguo nĩ gũkena marakena tondũ marenda uchumi ũikũrũke. Siasa ici nĩ ciĩkĩtwo kũndũ gwĩtagwo Cote d'Ivoire, nĩ kũririkana kwarĩ Alassane Ouattara na Gbagbo. Alassane Ouattara agĩtangathwo ta mũtongoria, Gbagbo akĩragwehera, ũkiumĩra ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa wa kũhũrana gũgĩthiĩ Gambia o taguo gũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, na maciira macio nĩmo andũ a NASA menamo atĩ no mahotomie uchumi wa Kenya nĩgetha ũgwe, nĩgetha ũkorwo ithuothe tũiganaine, gũtirĩ na mũndũ wĩna kĩene, tondũ siasa-inĩ ciao nĩ kũ profile maprofilĩte andũ makoiga mena indo na ithuĩ tũtirĩ, naya mendaga thayũ nĩgetha menderee kũgĩa indo. Koguo nĩ tũmathũkĩrie thayũ nĩgetha indo ici ciĩke atĩa cikũrũke. Rĩu kwenda andũ ona ateti manjie gwĩciria meciria macio, matige gastori ga kuga atĩ mawĩra nĩ makũra, mora nĩguo marakena. Maiga atĩ uchumi nĩ ũkũgwa rĩ, mbeca nĩ igũthiĩ India rĩ, nĩguo marakena, to mbeca itigũkorwo ciĩ Kenya. Tũrikane ũguo, Safaricom nĩ 40% Vodafone na 35% thirikari ya Kenya. Na 25% nĩ andũ a Kenya ta ithuĩ, na andũ aingĩ mũno a mashinani arĩa metagĩrĩra kũheo ka dividend ka koimaga, na rũcia nĩ ciihĩte mũno cia Safaricom, ciumire ciringi 2 rĩu cia ciringi 25. Kũu aiko he mũrĩmi ũmwe wĩ Migori warĩ na tũshare 1,000 twarĩ value ya ciringi 2,000 mwaka ũmwe mũthiru, rĩu nĩ 25. Kũu nĩ mũndũ ũtongetio nĩ kambuni ĩyo. Mothi haha tũraria ũhoro wa regions kana ũhoro wa itanga na andũ arĩa matarĩ indo, tondũ wa rĩrĩ ta rĩu ũkiuga ũhoro wa mũndũ ũcio ũinvestĩte thĩinĩ wa Safaricom rĩ, mũndũ wathire akĩigĩrĩra ciringi ciake tuge 10,000 harĩa hĩndĩ ĩrĩa shares icio ciendagio ciringi 9 rĩ, ti Agĩkũyũ na ti andũ arĩa mavoteire Uhuru arĩa makoretwo makĩgũra shares icio. Koguo ona mũndũ wĩna kũrĩa ũguo Gĩthumo rĩ, kambuni ya Safaricom yatua kũhotoma rĩ, ona no megũkorwo magĩte mbeca. That is my point. Ndakũhe example mũndũ wa Migori aĩko nĩ agũrĩte share 1,000, ũtonga wake nĩ wĩkĩte atĩa, nĩ waicĩte na igũrũ, tondũ kambuni ya Safaricom 25% yagũrirwo nĩ bũrũri mũgima. Koguo mũndũ wothe wa investire no tũikare tũkĩririkana Kĩmani wa Ngũnjiri mwatira mũkiuga atĩ mawĩra andũ makwaga mawĩra, uchumi nĩ ũkũhotoma, ndiũĩ kĩ nĩ kũhũrĩra ciĩtagwo atĩa kũhũrĩra mbũri ndarama, tũkĩrĩkia tondũ ũguo rĩ nĩguo marenda. Yes. Na mũrikane ũguo tabatiga nini tu mheshimiwa Njũrie nĩgetha aya rĩu nao andũ a Jubilee rĩ, tondũ every action has to have a reaction. Nĩgetha makaunte ũndũ ũyũ wa andũ a kuga Safaricom yehererio na kũrĩa na kambuni ici ingĩ iria makoretwo makiuga Bidco, Brookside na whatnot rĩ, nĩgetha tũkaunte ũndũ ũcio rĩ, atongoria a mwena wa Jubilee tondũ makirĩte mũno, magĩrĩire gũkorwo makiuga atĩ thaa ici magĩrĩirwo gũikara magĩheaga andũ hope. Yes. Marĩria andũ hope, moige atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ twenderei kwaranĩria na twenderee gũsupport kambuni icio nĩgetha uchumi witũ ndũgeka atĩa, ndũgaikũrũke, nĩgetha tũkange ta rĩu niĩ rĩ nĩ ndĩ line ya Airtel, nĩ ndĩ line ya Safaricom, na nĩ ndĩ line ya Orange, na nĩ ndĩ Equitel, ndĩ ciothe. Koguo mũndũ gũthiĩ kuonania atĩ nĩ athiĩ harĩa kũgũra line ya Airtel rĩ, ũcio ndĩ ta wana ũrathiĩ gũtuonia nĩ wagũra Airtel, ndĩ nayo thimũ haha, ndĩ na Airtel, ndĩ na Telcom, aikondu arĩ nacio rĩ, I don't know what kind of a person you are, tondũ mũndũ akorwo nacio nĩ ũndũ wa maũndũ different. He mũndũ ũtũmagĩra data, he mũndũ ũtũmagĩra calling, he mũndũ ũtũmagĩra tondũ kũrĩ andũ arĩa makoragwo yo, so it's easier to call them. Koguo kuga atĩ mũndũ nĩ onania nĩ athiĩ agũra Airtel, for me is nonsensical. Atongoria manjie kũhe andũ hope, mamere uchumi witũ nĩ ũkũrũgama irrespective.
mawira mathie na mbere go support kambuni iria especially kambuni cia Kenya kambuni cia Kenya gwira maita maingĩ gũkũ thĩna witũ mũnene gũtuĩka economy ya Kenya nĩ 70% owned by foreigners na hau rĩu no ona rĩu ningĩ twanja kũmĩtindĩka even further igũthiĩ 80% ngwĩciria atongoria Jubilee nĩ mamenye wĩra wanyu nĩ kũhe andũ kiria what do you call hope kirigiriro ati ona maundu ma magithia na mbere uchumi wa Kenya no guthie na mbere tondu uchumi urugamirwo ni Ngai ti mundu na riu ne okuga nguga atiriri oguo auga ri na we wacoka woka handu hangi ha kugweta horo andu a Jubilee ni ndu wa Jubilee na ndauga atiriri thamaki ti cia kamwe ikenderia Brookside iria koguo ri turi okuo na no tukwenderia na ndona ni atiriri market yao ya jari is so huge ya iria ria mutudari ndekana mabũrũri maya meja wa Kenya ri ona matira kinya ona kuota koguo ri I agree with Mwathi let's be stable and let's concentrate with what we are doing ningi thimu icio uguo Mwathi auga ri ona we ndi na thimu ino ndi na thimu but you see mundu mugi ri ni amenya Safaricom ri iraguteithia na ki one tukimetomera irateithia riu andu aitu na magurite ki shares toguo Mwathi auga igathi guru second niraguteithia na quick communication na quick sending money na maundu maria mangi tukeri horo wa mari thimu ici ngiri ugigathi handu tuike ate tawithu tuthiaga nja muno Mwathi na ni uthirukaga muno ri ati we no wenda gutumira mundu mbeca kana wikire mbeca ri ne mbuthi ri kungikora nyingi guteithia quickly Safaricom koguo ri kuri undu ungigeria kuhurwo no reme ona mageria jeo marathie nayo ona wenyewe kamatanyithĩtie Kalonzo pay bill number yako ya mbeca na Safaricom magete guthi thimu icio ingĩ nĩkĩ because they know andũ othe rĩ nginya andũ a Kenya othe rĩ nĩkĩ me Safaricom na ikamarenda rĩrĩ ciringi ya mũthĩni rĩ marenda matũmĩrwo rĩ ĩngĩoneka he mũtumia nginya wa mboga through Safaricom koguo rĩ o ũguo Mwathi arauga I agree na ni ndi na ruti yo yakwa na gwiciria o uguo Mwathi uga ati kwamberia kurira ati hihi ati maira ni mekwaga you see effect ni nyingi na ni nda kwira rira atiriri tondu akelo andu mangi mwana ni mathikagiriria njigenda ratwara andu akwa kesho ali jonio ya mwena wakwa keri da matwara wega because ukoni uguthi na njira muthemba to cio rite kurora Safaricom tia kurora Brookside tia kurora kambuni ino nge yakeria no ngorora ri andu aitu na nio mena factory na kambuni nene ri tondu nio investor ri urera andu aria angi andu akumoka kuhoya wira kumekwa atia you see you are putting something although it is political but in the mind of people angikorwo ndoga nguhe wira ni ngutongie uhure economy yakwa ri urenda ngwandike uthukie economy na twina we thiini ri you see is arahanda kindu gitari ko gigiteithia andu a region yake arahanda kindu gitari kiega tondu tawo kithi uko Nairobi guothe ri and you do an assessment nyoro muthenya umwe tondu we ni ukoragwo cases maundu macio ri uri uko twire factory acio uko ciothe cia andu aitu ri ni cigana ciao ni cia andu aigana ithu tikithi no ri mocio akwambia kuga atiriri mitungi ya gas down yake ri ni kambuni yake ri atwambire guthi kuga atiriri atiriu tutigucoka kugura mitungi ya gas we are not there ourselves tondu irateithia andu othe aki andu othe Kenya mitungio tutingiuga uguo no tondu we wa meciria manini o uria Mwathi auga arenda kuraga economy na njira ciothe nigetha maundu mothe meke atia no mumenye atiriri ni kuri Ngai ni kuri Ngai uria witagwo Ngai wi muoyo na turugame na Ngai no guo ndona we weka umuthi uyu ri no ndionete kaika undu kau atwamba kuhoya oya moko iguru na hoya mahoya mana mandu makoma mari aguo ndaihu mahoya mathaa maingi wahoya piu that is the way ni tuige he Ngai maundu ma mothe bare no titu niguo ri turite bare no titu mwathani bare no enene na no gituhotanira I think when you go in that way na ndo itugo Mwathi uga mutige kugwa don't be worried you are there na no aciarirwo na no makaturute wira no makaturugame na tutigo tunye indo citu ni mundu we are going to stand ona moyo ri guku miaka tu yes turikirie Mwathi oguo ngugite kavere bururi uyu moko-ini ma Ngai koguo tutige gukorwo na wasiwasi muingi twende na mawira maitu Ngai ni agututeithia andu no makamaraniri na thimu koguo na kambuni no ire riruta wira ni kuruta wira na tumenye Ngai no guturugamia bururi utukwenda thayo na wega wa Mwathani amen na he mundu ari horo wa Mwathi which I agree
is doing a very good job. Very good job. You are doing a very good job. Ogwo niguo gutuika musalendo wa nyumba yitu, and you are one of the people tuonete wiro la wotho reka ati sacrifice. You are not being paid by anybody, but you are working because of the community. Like atole ki horo wa munene, twale ki horo wa munene, we want people who are intelligent like you. Tituchoka twabige kuasa ikofani na kwa matene advisor na teno mena ajira elia eho. We want people who can do advice and help the president now and also help us in advice. Na mwathine umwe independent mind. Independent mind. Nä ngatho må no må rori wa Kameme nä gå thiä na mbere na kwä rorera Kameme TV må thä gi wa rå rä rä hau nä ho tå gwä kä rä ra nduru ndereti ä no ya Cararuku. No tå gä thiaga na mbere na ndereti ä no itå ya Cararuku må thenya wa må thä kana tå gä thiaga na mbere na tabarä ra tå renda gå kå menyithia atä nä gwakorwo kwä na må tino wa barabara harä mwena wa Kabati-inä na må ndå å gwä two gavana wa Nyeri wa Home wa Gakuru må rata witå må no egå kaga gå kå nä tå ramwätä må thenya wa ira nä egåkaga gå kå koguo ekårorete gwa Kameme hä ndä ä rä a akorwo akä gä a na accident ä yo nä tå gå korwo tå kä nyita details iria tå gå korwo tå kä nyita nä tå gå korwo tå gä kå rehera nä getha tå menye maå ndå marä a mandä kä two å gä thiä ng'enda-inä cia Facebook na kä nä å kuona kwandä kä two atä nä akorwo agä tengerio thibitarä kå rä a mwena wa Thika no nä tå kwenda gå korwo twä na details tå gå korwo twä na details nä tå gå korwo tå gä ka atä rä rä tå gä kå rehera nä getha å korwo akä menya maå ndå å rä a mahana twambe tå ikä hanini tå gä cokererie twä na må tonyi nä getha tå tonye ciugo cigana ona cia gä kå yå tå coke tå thiä na mbere na tabarä ra o uguo tå ragä thiä na mbere nayo ndå gathiä kå raya.